Abshir Salat ni kahii ka miaka 10 kuuma Wajir. Kari na ruo ruingi ruria nginya rukoimite thayo na gikeno kia mwana. Kari na murimu wa Icthyosis uria umagaragia ngothi uu ati gutire undu kangihota gwika gate kuigua ruo. Nikambiriirie kurigitwo thibitari-ini ya Kenyatta thutha wa kurehwo Nairobi ni andu a wendi mwega. Murimu uyu ni wa muciarire na ona gutuika ni ukoretwo kuo, andu aingi maraumenyire thutha wa rugano rwa Abshir. This is not unusual, and the name is called Icthyosis. Icthyosis is a Greek name for fish skin. If you look at the skin of these children, or the child you just brought yesterday, the scales look like those of fish. Uhutagia andu a kuuma rugongo rwa bururi. Gitumi kinene ni unduire wao uria witikiragia andu a family imwe kuhikania. The tragedy here is intermarriages within members of the same family is known to propagate or perpetuate this anomaly. Ona gutuika murimu uyu ndungihona biu, urigitani no uteithiririe Abshir gukorwo agiikara muturire wake atekugiika. Rugano rwa Abshir ruramenyekire thutha wa amwe a Kenya aria mari rurenda-ini rwa Twitter kugia na ndereti iguru riake na mbica ciake irambiriria gutumwo rurenda-ini rwa internet. A Kenya a wendi mwega no marathie na mbere kuheana mbeca niguo mwana ucio arigitwo. Turanyitana ithuothe in the last tuge thiku igiri ithatu hitukite turekira mbeca hamwe na turoria andu Kenya on Twitter kana no mahote guteithiriria mwana uyu oke Nairobi tondu na guthii na maguru ndarathii ona ndarari nginya na wheelchair. Thutha wa rugano rwa Abshir kumenyeka, aciari angi a ciana 9 kuuma rugongo rwa bururi nimeyumiritie gwetha uteithio kuona ati ciana ciao ni igumirwo ni murimu ucio ona gutuika ndukinyeire gikiro kia iguru ta kia Abshir. Ona ni tuhetwo information tuna ciana ingi cirawairwo ira cie Wajir, ciana 9 cina murimu uyu. Koguo nimeko need kumenywo niki kiratuma ciana ici cirware murimu uyu na niki magiteithia nakio tondu murimu uyu tondu nimegwikara naguo maisha mao mothe dawa icio cigukorwo cikinindika cia maisha mao mothe. Ni undu wa kieha kuona mwana ta uyu agiikara muturire wa ruo, no riu kuri na mwihoko ati urigitani ni ukumuteithiriria kunina ruo. No riu kuri na mwihoko ati urigitani ni ukumuteithiriria kunina ruo ruu. Gladys Kego, Inoro TV.